subscribe na haria kianda ena gakengera kau ugukuhinya ukamindiria cha wakamindira ni uguo maundu magakorwo meigite wega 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 ta wega thank you ni tukimenya witagwo atia tagwo Top Kings wa Kigoco ati ndo Top Kings wa Kigoco wow muroni ni wa Kigoco muthenya muthe twina ndugate ya ngai kana muini mwega muno egwito Top King wa Kigoco anigatha riu tukimenye kuri arereiro aciariro ku riu tuyoka tukimenye thabari yake ya wini riu tukimenya ni atia uciariro ku Top King ni jariru kuria mwena wa Muranga itura rigwitwo Kangari mwena wa Munuga wow kou ni Githumu yes kuria Muranga Githumu na Top King ni ndamenya ni ndonaga ati ni wainaga niki gwathire to ni he rwimbo rwaku rwa mbere rwega muno niku ndu hutirie eroreria ya eroria mara twirorera niga tukimenya atiriri wini waku ri uragutwara ati rwimbo rwaku rwa mbere thugo yaku kira kiugite kaundu keho we nyerete muno utaki mahutirie niye ni nyinite rwimbo rwitagwo ruhuho na ni ndai korwo ngiruina yes na reke ndi ruhutie hanini ruhutie riu giuke uigwe riu giuke wone iso mwendwa wakwa uyu ndingitiga uyu ndigatiga tondu ni ajikiire maundu manene mundu mehinya ndiga ndigukira runero uhuho rurahurutana umite matuine ngai arutongoirie uke atuninire thina witu othe uke atuninire thina witu othe wow ii ni wakiigua turora murori iheo ciitu iria ciinaga korwa mundu ta Top King muini witu uria areukirira njanira muno buri witu wa Kenya ruka kwira ati wona erori wona aine itu makiukiriria riu mundu ni athiega gakua ngoro akarigo ngina wini ni wake akiagira bata ngina akagaya ni bata wa wini riu ngina wainaga riu ni kwenda menya atiriri Top King ton wainaga ndaigua ati wina rwimbo ruthaka muno ni kwenda riu njira atiriri ni kii giatumire Top King witu ma ni ukiheo ukiri na kio ni kii giatumire ma ukue ngoro wini-ini gitumi kiria giatumire nyambe ngue ngoro wini-ini ni maundu maya mokire ma YouTube tondu ni wakimenya hindi ya twakiinaga twakoragwo tukirekodi nyimbo na CD na ugagikorwo githie ukiururagia nyimbo ciaku na ugagikorwo ni urona kanyamu muthenya no riu kahinda gaka goka ati riu nyimbo no nginya ukorwo wikirite nyimbo ciaku YouTube nigetha ukorwo ni urona mbeca uguo ungikorwo utari nyimbo ciaku itari YouTube ndungikorwo no nginya ukorwo na subscribers na ungigakinya subscribers ni wamenya hena gathabari no nginya ukorwo wina rito inene tari yaku mundu wa Ngai uguo riu challenges cioka cia muthemba ucio ni ngiamba kweherera wini wow ni wakiigua mwororeri mundu gwitwo Top King ndatigire kuina ati ni tondu wa maundu wagi wa mbeca kana ki ni maundu maya mokire ma YouTube channel maundu maya magiuka yani magikorwo ati ni marahinyiriria andu ati gukinya subscribers iria ciendekanaga ngiri imwe wakorwo ni undu hinya muno wakorwo nginya gukinya mathaa ngiri inya 400 watch hour wakorwo nginya gukinya ni hinya riu ni ki wonaga nginya ini aitu aini ukona muini ni araina ukona muini nginya ni akinya handu nginya gakua ngoro na mundu uyu witu Top King maundu macio nimo turacemania namo challenges iria cirakorwo cigicemania na ini ya nini mundu uyu witu Top King ni turakiona ati we haria ekire ati riu kwa hakiemba kurengera wini uguo ni tondu wa maundu maria challenges magiriire ati ma YouTube gukinyia subscribe ciothe ni ugwati kana yani kuona ati we ndangihota na riu tondu wa Ngai ni tukumumiriria ati we aini nginya aria maria ukiriria Top King ni njue ati ni uguthii na mbere na ni uguthii na mbere nginya kwandika nyimbo uthii wandi ukiandikaga na ume challenges iria cirakorwo nini ni ati ni cigukinya muico riu Top King ungienda kwira ati upcoming artist mundu uria ukiri na wini na ngina ne njuä ndå gå ngoro na må ndå rä a å kä ri na wini thaici må ndå atä ani arathiä kwandä ka rwä mbo okä rä athiä areko nä studio wetå ngä mwä ra atä a mwana itå niä å rä a ingä mwä ra nä a agä tu na ihinda rä a kä ho kä u ahetwo nä Ngai tondå ona niä ndä rä ona nyä mbo na no ngå cokereria tondå thaici må ndå å reyå kä rä ria kå ina thaici urabatara gukorwo ukiyumiria muno na makiria ukorwo githaitha Ngai muno tondu Ngai mbere maundu-ini mothe tondu ona ungitinda ona ungigeria kuina na nduigite Ngai mbere ona waina nyimbo icio cikuhana tari utuho undu ucio ungi ingienda kwira muini uria yukiriria ndukaine kiheo giaku ndukaine nyimbo ciaku werekeire ati urenda mbeca ina kiheo ina nyimbo ciaku na nyimbo iria kuina uine nyimbo cina ndumiriri ya gucenjia nginya andu nigetha nake Ngai ona ndumiriri iria ii hau kana andu mathikiriria rwimbo rwaku rwina ndumiriri
rwimborwaku rugetikirika no warora mbeca ati uraina wone mbeca umana kihoto no gucoka na thutha. Wow, no akiwa mwonari urajiro ya muini urakienda guka muthenya wa muthe gukiina mundu gwita Top King nyange twira ati ati ungienda ati we no wenda guteithika ati wikoranda kuina thaici ndwakorwo first of all kirora mbeca wagi ni gukwamba kurora ati wini waku ri ni ra Ngai na ni aguthi na mbere gukinyukithagia na ati ndwe ni ukungiini kindu ini ra Ngai muoroto waku ini ra Ngai nwaku deliver message ira Ngai witwarenda na hatari muoroto wa mbeca ni thengio we watwirorera ri u ngira ati ndagika ya muico andu aya no mahe namba ku ni mangi gukinyira ni getha maundu macio makorwo me sawa. Yes, niä ndita Top King wa kigoco. Yes. Niä kå rä a må ndå angä nyona no å nyone page nä yakwa ya Facebook ä rä a ndä taga Top Kings wa kä goco må tambo-inä wa TikTok ndä taga Top Kings wa kä goco ona thä inä wa YouTube channel yakwa ndä taga Top Kings wa kä goco å guo ngä ingä ra kou nä å kångora kou na no å subscribe nä njä kä rä te nyä mbo ciakwa imwe kou na video ingä ciä kou thä inä å guo no å subscribe. Wow, thengio thengio må roreri we watunä ra maitho we watå he matå maku baby takå rathime na kwenda makä ria asante sana thengi må no thengio twonane må na kå rä a mwena wa YouTube channel as a bed your bed official asante.